Ihera irito nĩrĩo rĩgũkorwo rĩng'etheire raia kuma bũrũri wa China na arĩa megũkorwo makĩagarara mawatho ma gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo wa aingĩ. Kũringana na barũthi wa bũrũri ũcio gũkũ Kenya na ũrĩa uma gĩikaro-inĩ kĩa mwanya na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, nĩ atĩ raia aregenyũku marĩkoragwo magĩtũngio ihera iritũ to gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ rĩu nĩ nginya bũrũri-inĩ wao kĩũmbe. I insist they must have working permit. They must do the right thing, respect the regulation of Kenya authority. We are looking forward to working with you and your team to continue to promote the relations between China and Kenya. This is a relationship that has grown over the years. Ũhoro-inĩ ũngĩ, kĩama kĩa andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ FKA kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene Jacqueline Mugo nĩkĩũrĩtie thirikari kũgacĩrithia rĩera rĩa mũrutĩre wa wĩra na njĩra ya gwĩthema kuongerera mĩcara ya aruti a wĩra hatarĩ kĩharĩro hamwe na kuongerera magoti o ũguo kiũndutho, akiuga ũndũ ũyũ waya gũkobobania mũrutĩre wa wĩra na gũtũma Akenya aingĩ makorwo makĩũrwo nĩ mĩeke yao ya mawĩra. It's a good idea to build houses for Kenyans, but you can't force employers and workers to pay tax into a levy without any assurance of a benefit, because it has been said it will be a lottery that is used, and there are people who already have houses who may not want houses. Na muthia mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom Bob Collymore nĩ ugĩte no egũthiĩ na mbere na gũtungata gĩtũũro-inĩ kĩu kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe makĩria na nĩguo kũrĩhĩria ihinda rĩrĩa ararĩ kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. I actually owe the company about a year because I was sick for a year, as you all know. And so I'm extended by another year. So I'm here until the year 2020. I told him that, but he didn't want to listen to me. I'm here until the year 2020 to continue to hopefully serve the company and hopefully serve the country. Ihinda rĩake rĩa ũtungata rĩarĩ rĩinĩkĩrĩre mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ, ndeto ĩrĩa ĩrakoretwo yambĩrĩirie kumbuthũra rugarĩ wa nũ ũbatiĩ nĩ gũcoka gĩturwa-inĩ kĩu na kũrĩa Mũkenya arendekithagio kũiyũkia matamu ma ũtongoria wa kambuni ĩyo. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.